gukuria taranda na makiria oini. Umuthi twina George Mburu Top G, karibu sana. Asante. Twakena kunyitanira hamwe nawe. Niguo tukenaga ni uria urumbuyagia andu na njira nene. Ugathi ukona mieke, ugateithiriria haha na haria. Na nikio wi haha ni tondu Friday na ithuĩ tukoragwo na mieke ya gukuria taranda. Riu tunginyitanira ithuĩ nawe andu na mbeu njithe makiria ni mateithika. Karibu sana. Geithia mwiroreri witu uria gwetereire tuingire imwe kwa imwe. Yes. Thank you. Ni kunikaribisha na geithia mwiroreri wa Muthingi TV. Hamaritwa makwa ni George Mburu. Otoguo muthoni ritwa ria usanii njitagwo Top G. Top G Mizizi Music. Ungithi haria YouTube the Top G Mizizi Music. Ni ukungora. Niguo. Na riri Top G ugaga atia? Top G ni ritwa ria usanii Top George. Kanyihia handu ha kwita Top George. Ita Top G. Wow. Kuna gucora. Haya, riu uhoro wigie Top G Mizizi Music haria thini wa YouTube tondu tuguthio hona tu subscribe na tuone maundu maria twikaga. Tutanaingira hau ri ndenda tumurike tuone kiumia gitu kirahanaga atia tukirora maundu megi mainie na entertainment. Umuthi ni entertainment, maundu megi gukuria taranda. Wewe hau na we na taranda ino dereti yaku. Wewe hau we muciari na we na mwana ena taranda na urarigwo kumiroria nako na taranda eno gakora ciana ici ikoragwo ire so active no matwaraga energy no the maundu-ini matari mega. Ino dereti igukorwo ri yaku ndugathiore mitambo twina Top G mwenyewe, karibu sana. Na rudi ndagwa kahinda gaka twambe turore tuone uria maundu magitarie kiumia giki kirari ho kirathira muthenya wa umuthi na tukwambiria no horo wigie Men's International Day ni makunguyagirwo muthenya wa Sunday. No ndonire mateta makiga ithuĩ tinakũngũĩrwo ta ũrĩa ngatha citũ ikũngũyagĩrwo magi complain ũngĩrora wega rĩ actually na niĩ ndaigua nawe mũthenya ũcio hĩtũkire hua nĩ kũgandisha boy child ngwĩciria nĩ ariganagĩra mũno ndiũĩ nĩkĩ na thaa ici rĩ nĩ ndĩracokeria ngatho at least thirikari ĩno especially the wife to deputy president Dorcas Gachagua ni akoretwo akiaria muno horo wa boy child. True. Na for sure boy child ni arekereirio na boy child no the seed carrier nema na riu hindi ria the seed carrier agirwo kanya kana agirwo nafasi ta muthuri ri ni ukoraga nginya society ona yo generally ni thiaga uguo ikagukorwo irugamite uri batie. Oh yes. Kioguo uga Men's Day ni arikuo na ni ahitukire na ni tatu wamenyerire no tutige complainaga no ri moving forward no tuki encourage andu na tuonete uguo taru the wife to deputy president ni aragia muno horo wa boy child. It's high time twajie ku encourage boy child. Oh yes. Tondu boy child ni undu wa gukorwo ni ta matiganĩirio ri ukoraga ingi ni morire njohi-ini taru githikiriria atumia ingi ni makomplainaga ciana makarigwo mekuruta kuciana taru especially ugithi centro ri ni ta gutumwo yani uka kiundu nitagia kunina mbeu ya anake mbeu ya anake sana wakora mwanake ni atumwihoko especially the boy child na wakora boy child ni aingirira maundu megie njohi ni undu wa kwaga mwihoko tuma petty crimes maundu tutari na kuria turi no ihinda ni kivu na thirikari no ni irari uhoro wa boy child. Yes. Tondu wife ya deputy president ri one hakuhi na gite kionana nima na mwateta muno murongo muthenya no guo gukunguyagirwo ucio ikoragwo ri toilet day umutigana na gio wega na maundu mega ugikomplea na Women's Day ri kinyaiho na wako mareretwo na video yaga. Yes. Na dikio ni kana ni by design kana ni accidental kama tumia no tire is it by design or is the issue ona ni jigu wake ha ni ndo wa boy child ni na ni matiganĩirio na ona ni no kuri ngiuria gutie wanda na wa mugongo whether boy or a girl
ni mwana na ni rurire tondu hatari muthuri hatikire mwana hatari mutumia hatire mwana but nitugira ha kidogo muje tukurora horo still wigie kajuria iranyarira andu Nairobi no wewe tamizizi music wewe director wa Mizizi Music weta Top G na murugamiriri munene na nira ndaiga nirarubuia ciana ici nirona boy child tari handu ahocetio thiini wa wiri na thiini wa entertainment na makiria ukina cha talents ugora wegari na ugora ona internationally ni gukinyite handu boy child akorwo agirwo nafasi ona entertainment industry ri thaisi ri tukora atumia yes na tuiri tukoni ego fashion industry entertainment industry boy child nafasi yake ri muno tokinya irafu na dikoria menyerie ko to no giona gari ndari kitengera we handu hathaka muno no ni nyama turakiriana no ugakora haha entrance ni hena twire tutohana riwa tugitufagito na ndara thikumi atana no atano makirite gold garigo etu mwana tutike cross still na the same people mara welcome ado but now boy child how ule gokeria it's a business strategy tukoraga adare manuaga sana ri kana are mari hagabiru ni arume na riu arume niguo hote kuma attract ni nyu yani riu arume niguo ba attract ri yes tuitagwo host ona ni dana igua niguo ari ogiga taru especially if you are in entertainment na wina kirafu ya kuri ni fatara uko na andu metagwo host niguo host ni tuiritu twipondwete na toigira hari ari so ni githomo andu mathomaga bro akatasi customer service ukigira hari wakaribisho wega mundu smart mundu ipondwete wega gakwira no kuruke haha it's just a form of business kigwa ti ati ni undu anything personal ni wanake matigeko gotaya itwa kamera ben matigeko na kuigata customer box biashara yothe ri hari uria ikoragwo o mundu hari akoragwo afitaga riu ngingira office ukore ringi reception ni mundu rumeri it is true automatically hari maundu tu uria yani uria ngai obire okay haya thank you no nitukora na wali tukigira horo wigi Mizizi Music na kore Top G Mizizi Music thini wa YouTube nigetha tuone boy child na kugunekati ya girl child ugo utire wadana wa mugongo udugira hanikire na nijone wonete ni horo wigi kajo ni marana nyarira andu muno Nairobi ira nigetha thikitengera ri ria korire mutumia utunyukithitio aya maigaga paper bags ya carrier bags aroka kuwirwo ni kajo no ni kumurumara amurumire na andu maraugiriria so ukona kwina resistance nene gatagati ga mukajo maraia tondu raia ru maraugiriria uyu watunyo marasaidi nake no ngagiciria hau hatire mbica njaga ni tuonete makenyarirwo na ndio woni waku ndio muhuri wa biashara still uria kuri thaisi ri especially bururi witu ri no na generally mabururi ma nanja ri economy ready muno andu ni marageria gwetha mieke o yothe mundu agetha uboco na ukoraga andu ingi ni mathire matauni na mathi matauni ri wakora mieke ya mawira especially the white collar jobs mera ma kwandikwo ofici ni mahanite ta mathirite kiu ri ukoraga andu moka Nairobi ri na ni urenda kuria na kini na kuriha nyumba ri unyitaga biashara iria ukuhota na ni kio ukoraga tari uko ni biashara yo ya uga huka ni huka adia miariro ukoraga ni ingi competition ni iguru muno ni gukorwo andu aya ari mundu arageria gwethera kindu gya kuria na riu gikoraga ringi huka ri muda kona nduka komborete kimaraga street iri na riu tari ko ni street iri yo ri mundu wigigite biashara ini ya mundu ungi ingi already nguo cia mutumba haha hau nduka thutha waku ri ready uguo mundu ucio ndafati arihe license ndafati arihe kiki nayo kanjuri of course is also looking for a way to generate its own revenue kiguo ri ara mundu araiga nguo haha ri ndariha kindu kanjuri na arahingira mundu ready nguo na mundu arariha permit na license na hotel
Kyo it's a tricky balancing act. Thirikari ni gubatara tondu haha ina wananchi na wananchi aya ari niguo ni wira wao kumarora na riu haha ari bado ina bata wake wa mbeca kiguo it's a tricky balancing act ndigiwa ni mwena uriku ingigwira tondu wagwira mwena uyu ukahotomia uyu wahotomia uyu ungi yeah but at the end of the day the president ni akoretwo akiuga ari ni gubatara gwiciria wega uhoro wa kurima you do food security. And you do food security. In the next few years, our president yes. Irio ni kugiambia. Kila turafatara ni miokio ya market cia ja, turahota ku export irio, turahota ku export nyama, turahota ku export our cereals. Tondu koraga ithuĩ twita bũrũri ifuel especially na thirikari no tuhote mairio citu cia kwĩhũnia na cia ku export no rĩu ũkoraga rĩngĩ mũndũ arĩmire iria ndũtirĩ na mbeca mũndũ arĩmire mucere ndũracokia other cereals mboco mbembe kĩ no rĩu if we tondu tha ici harĩa tũkinyĩte ta bũrũri nĩ harĩa heragwo ihinda rĩa itherũ na kahĩndĩ meruka thengio mũno tũkĩrĩkĩrĩria na haha gũtũingĩria wega thĩinĩ wa ũrĩa ũreka na ũrĩa ũreka nĩgetha kũnacha talent nĩ ũhoro wĩgiĩ maumĩrĩra ma igeranio marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira KCPE that is na no twetereire ma KCSE no nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wa mĩaka 32 ũrekire kĩgeranio gĩkĩ na arahĩtũka wega with 401 jamba mbeũ amir boy child ni undu mwega na ugiuga ati horo wigi igeranio ici ni iramakwo na ikauma ihenya mbere ke ni congratulate andu aria marakoretwo magika kigeranio giki kia and ni congratulate my niece etagwo Fiona niece ni muiritu Fiona ni niece ni niece na itukire wega muno yes na muiritu wakwa ni arekire giki gia 6 ni marero yacio cirauma no rĩu rĩ citikũrekererio ta cia KCPE results ciauma rĩ igũtũmwo mathukuru manengerwo mathukuru-inĩ congratulations ni congratulate arutwo acio na nĩ randirikania na ni hĩndĩ ĩrĩa ndekaga kĩgeranio kĩu na aciari nĩ makorwo makenete na andũ makorwo makenete tondũ nĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio rĩ nĩ kuma one stage of life ũgathiĩ to the next nĩguo na nĩ njũĩ kandota gaku nĩ kogĩta ithe ithe nĩ kanyoyi maumaga mũtũ-inĩ nĩguo regio fast forward igeranio cia KCSE nĩ igwĩkwo na mbeo ndĩraroraga nĩ nene we had almost 3.4 gũtukania ciana ici ciothe grade 6 class 8 na form 4 ĩyo nĩ namba nene thirikari ireka kĩndũ kĩretwo 100% transition na rĩu ciana ici ciarĩkia cia KCSE kũrĩ co-op to go into music industry entertainment DJ na rĩu nĩho tũroka karibu sana tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ top Mizizi music na tuone ũrĩa andũ aya makũgunĩka wa mbere rĩ mwĩkaga atĩa mwĩta Mizizi music thengio ithuĩ twĩta Mizizi music wĩra witũ nĩ kũnacha talent especially cia andũ arĩa mena talent cia ũini nĩguo and ni turabanga ona very soon ni tuguthiĩ nginya acting performing arts oh wonderful performing arts entertainment poetry all and what have you kunacha talent icio na ni turahoya tukorwo tukinyitanĩra na itengo iria cia thirikari iria iroraga ũhoro wa arts na mbeũ njĩthĩ nĩguo tukorwo ona industry ĩno rĩ ikorwo ikĩrehe mbeca tondũ ũgĩtara mabũrũri marĩa mangĩ rĩ it's a very lucrative industry ya arts and entertainment music production video editing all those things rĩu yes nyonaga kinya mena awards very very powerful kina Oscar awards kĩndũ kĩu Oscar awards BT awards MTV awards all those icio rĩ na rĩu ũkoraga kambuni nyingĩ rĩ cikoragwo cigĩka marketing rĩ makorwo makĩhũthĩra andũ acio those artists ugakora rĩngĩ nĩ ũraigua artist aya nene nĩ ahetwo rĩngĩ record ĩkĩrĩa contract ya marketing brand ambassador and they earn a lot of money na nĩo acani arĩa tu rĩu thaa ici okorwo nĩ kĩndũ ta Nike Adidas
what have you ndio no hote guciririti mundu fulani nema niguririti no mwetagwo PDD wayo na kiria kirangenia tondu ni turaririe nawe kamuira ukite ni uranjiririe undu wa bata muno uranjira tugutwika brand ambassador muthoni as much as ni uikaine bururi-ini ri Chad mitugo communication skills tondu ni urona brand ambassador ya mundu ni ari na ritwa no mitugo those skills competence hakuna they have to go hand in hand ukoraga andu ni mageragia ringi ona horo cio wa acting ri ugwetete ri ukora ringi acting ri is an art no ni ukoraga ringi there is a thin line between the mundu uri ora act na maisha make nima na wakora ringi andu uria makuonaga ringi haria screen-ini ri niguo ma expect maisha makorwo no ni ukoraga andu aingi ri uria maikaraga no uria ringi mara ni mundu ringi na roro njega andu makwendete nima no aria makuwi like one on one magikurutira uira nima hiyo ni gubatara riri na wega witu ta Africans ri na ithui kurererwo wa Kenya ri turereirwo kanitha-ini kiugo no koraga ringi ona mundu akiura ri no mundu eraho gwite mbuga matu tondu ni turereirwo wega kanitha ni tuigwiko ni mahitia kiugo agiko ni ura target ugakinya rimwe ukorwo wi mundu munene mundu andu mara look up to niguo unless you are walking the talk uko na branding nene then after some time you do amaisha mareri guikara in real life uko kamithuki nima hau ni guika wega muno na ni ureka wega tondu nima ni rona how society ni hoyerekeire ugakora most of the celebrities ni marakinya handu makerigwo na mundu cio muthia quite unfortunate na ni nyonete kinya ugiteithia mwao when you give back to the community mundu cio ari na ritwa inene no hagakinya handu marabatara management te urauga no cio ni wira muthaka muno heko sana no we ni ukinaga weru wikite ma from passion wewe muini top G ni muini yes wow and ugo bugite ugigira haria YouTube ri nyimbo iria twashirikiana na This igushe ni ikuhiririe 200 wow 200 or there about let's say from 170 to 200 tondu bitarite wega no ni tondu yani ni out of passion for now they make it a side hustle like it's not a side hustle per se like a side thing kigo my main source of livelihood no ni ndiragetekia ngai with time niyo na kiria ira atia ni ya kanitha bea kanitha iria gira kanitha ndio hoka muthenya umwe ri nigakorwo ngita andu moke show ya top G this music ukende ma promotion haria 1 2 3 no magagicokia guo niguo na kigia kudikene ni uguo na ni wega muno ni nyimbo iriku at least mundu ungikuya kuhurira ni iguaga skiza tu niwe oraina niwe na ni undu muthaka muno I can imagine mundu akihurira akaigua ni ndiramuinira ni rokoragwo kiina ni muinira you in which genre kana jirio basically ni I'm an evangelist wow and an evangelist wira wake ni kuhunjiria andu mahonoke niguo kiugo ni the evangelist kiugo na nyimbo cia kwari no evangelism kiugo music tugaga evangelizing through music wow taru how tungiingira kidogo ri ni thomete kirari gitagwo New Life Ministry na New Life Ministry ri yajitio ni mundu etagwo Bill Bright na Bill Bright ari evangelist wa America na ni oikaine muno and he was very philanthropic wow na tauni ahetwo mbeca nyingi muno nukorwo ni ari na charitable organization maundu ma charity keke kiugo mundu ucio ni ngoragwo ngi look up to him na ni ndiriragiria muthenya umwe ona ni ngakinya at least kiwango ona ko takiure at least kiwango kinaka impact fulani na nikio society in the society yes na nikio tariu ni tuviragia ndirageria gutarget andu aya youth andu aya anini tondu mutuira huruga hui munini yes kiguo hindira waruga mutuira munini ri na target andu aya anini ri ni hota kuhanda mbeu
na mbeu yo ni kuraga na igakorwo i mbeu njega. Oh yes. Unlike mundu ringiriria agimarire already hatiri undu atoĩ. Na ngikuigua. Igo riu turageria bado with time tukorwo tugitarget macukuru. Tukorwo tugitarget mbeu njithi. Tukorwo tugitarget andu aria mena talent na makiri andu akumanyita moko. Niguo tugerie kumonia gacira tondu ũngĩrora Kenya ri hatiri andu manyitaga aini kana andu aria mena kioneki. Role models hakuna ngumu, mundu endaga kwicainira hake. Andaiga ta gutari volume nyine tarita role models. Tongia kijitete tugike collab. Na riu ndikiraigua skiza tune. Still time actually nyimbo citu nyingi tutindutite video. No ni turagiri tushutite. Yoguo if you love video vixen riu kana backup riu kana niguo kuringana hoti wakwa hari uri. By the way, you can do it as a video vixen. Still uguo gugite tari urigi business ri nukoraga ringi airitu really attract to their attention. Yo riu ungiuka haria ugami video vixen. Appearance any appearance no appear ringi if you can dance because I think video vixen akoina boinire arukira kirangenia na nyono igwa ni evangelizing through music. Riu ndiramenya hati ha mikirire ngenyona gegikirwo nyimbo-ini ingi ha ndiramenya ni message muratwarira. Actually yani hari andu matori you see there is beauty in being decent. It is true. Na that is really I told na this is a western culture. Rigi ni nyona makihitia makigeria ku kana gukofia athungu. Nima Tondu rigi athungu ri athungu mamenyire kiugo ri magikinya handu magikimena kana magigitharau. No ithui uria tureretwo muiritu agathi gwikira wega. Oko ni nguo ikahumbira nginya maru. Oko ni guku iguru ukahumbura yani wega decent. Oge kire maru. No, that's wega. It is true. Na ni bora urauga. Ni oge kira decent. Oge kira decent. Either we video ni kana we in day to day. Yeah, no, at the end of the day, we in a free world. Nima. Nima, thank you muno. Tujite na mbere na kurora horo wigie Mizizi Music Top G. No hari YouTube mundu araberia na Top G. Mizizi Music. Nditu separate maundu merenda igwa twaririria hari uria mureka. Hari natural talent na hari aria tayari mena talent. No, they don't know anything about their talents. Mari dumaine bado. Ndera twaririe acio eri. Mundu wina talent ta muthoni tuge kwa muhiano. Ni igua atangeina. Ni akanithaini na akahoya kanya kainira andu na akerwo thauti ni wigeragia ni wigeragia wi handu aya ni muramanyitirira. Sure. Acio actually ni muno. Mundu wina talent. Yes. Arigwe na talent iyo ndari ona handu studio agithie. Oh yes. Mundu ngimunyita guoko. Riu ni njokageria murata wakwa witagwo Lil Team Girl. To ni ndari na desire ya kuina. No dionete mundu nginyita guoko. Okay. Ndio ndari kirathi kia evangelism twacemana mana kesho witagwo Lil Team. Lil Team. Lil Team. Okay. Akinyonia studio ya mundu witagwo Battles. Hali ya umoja tukiruta nyimbo cia mbere. Na undu ucio no atumire hinguke tondu the first step ni wikoragwo ya bata muno. Step yo ya mbere ni wikoragwo very crucial. Kigo hindira wa make step yo ya mbere ri ona ku make step icio igiri raithi. Ona kana ri ona karugama na metha ka make makinya mere ma mbere menya ngathie. Kigo actually ni focus kana ithu focus kana acio mara we nuigwa wina kiheo especially iko ni message ya Ngai tondu at the end of the day you know uthelina adumaiti kana kigo aiko ni gospel ori na message ukoretwo nayo ori taru ni ruvu ukuga ungihurira wiwa rukina iragwo ifanye niwe kama wewe tuinire ruvu Friday kama wewe na no kuhurira nigetha ruibeke ndoko tagukira kari credit taruine yes ina hanini ina karibu sana. Actually ni ndajitie grab kuriga hilo ndathire studio ri
producer ni akunagia okay ni aguthikagiriria no kurani uraina akwira handu ha kuina ri rap wow a good producer ya good producer ni akwira haha we kurigana uria ndakuigua ri handu ha kuina you can rap we ni producer ucio wita ubato cia jibie kurigana uria ndakuigua ri you can rap kigo ni part yakwa ni kurap ndarapire no nikinyite handu ri ngathie thomete kahora kahora no ni nyinaga wow kigo part yakwa juu atirire although ni vipi nitasema mimi mwana wa Mungu, njia zangu mbaya, dhaifu na kutokubalika. Yesu nifanye mtakatifu, mtiifu, mnyenyekevu, ili niweze kukuwakilisha. Ili niweze kukuwakilisha. Yo. Aha. Kauduta yani yale yako ndeci ndirageria. Yes. Kuinira Ngai no riu ukarigwo hari okwanjia ndio ndarigwo ingikina ati yani na ndio rakenya bado majaribu ma dunia hapa na pale niguo kigo riu agiko wina ritana tare uri nakuja nima na wewe na passion to neguririkana kinyoke heini huzi ciena earphones yeshikona earphones haha app ya mizizi music still koguo ni kuga oini we thiini waku muri inseparable na oini thenge muno nuga ni mukuchagaya kinya vocals ndari ni igwa mundu urauga ndiwe thauti yakwa ugaigwa mundu raina wega gwita ku harmonize tukona professionals yes taru producer vituri producer upload taru umwe witagwo John P yule mkosti mamgani ucio ni oyu Mrwanda na ni muitana nyimbo wow narutire andu a Rwanda nyimbo andu a Uganda andu aku yani andu a Kenya coast all over twina nginya rutaru ucio wa coast twitagwo Lamek yani 001 no producer twina bado taru mwimwe twitagwo The Blackman ucio okire very green riu thaa ici atwikite nginya production manager wa video editing na hot have wow kigo ntugeragia kuna cha talent na njira iyo fata ni uko na passion nima na ndirona music industry kiri daihu ndirona eri jarie you sometimes mundu neigua kothi ukona eri guderu no ndirona riu ina indo nyingi ko ni audio mundu ni ari fatara video kuri fatara editor kuo igakorwo ri daihu no it's very wide akira twikite ri yes ithuĩ Kenyans nĩ tũgũbatara to embrace our local talents tondũ nĩ ikoretwo i challenge na nĩ ĩkoretwo na rĩitana rĩa pauze cikĩrwo you have to have 80% local content no nĩ ũkoraga ndĩkinyanagira it is true na rĩu ũkoraga nĩ tondũ hatirĩ mũndũ ũrenda ku-invest production hiyo tondu production hiyo ni ifataraga mbeca tikuga gutire talent ciekuo na nikio rona tari uri to be sincere artist yetu tari thaici twina Lupita Nyong'o she was a very good actor thaici she's in Hollywood making good movies money mabũrũri maria mangĩ ta Nigeria ũiguaga artist yao to ni mara support no unfortunately ukoraga rĩngĩ aria mara embrace ũhoro ũcio mũno ri ni andu aria matarĩ na ũngai kiguo ugakora rĩngĩ also there is a conflict of interest nima ũtagũgira mũndũ wereirwo kanitha-inĩ athiĩ anjie mũthũngũtho nĩguo ũmũsapotire nona kaba atigane na ũcani ũcio nima kiguo rĩu tũngĩona andũ who are genuine and andũ genuine marenda gũteithia talent materialistic benefits but just to grow the young people, make them earn a livelihood out of it, make our country shine. So for example, turaruta our culture out there. We attract even tourists. Ado cio nĩmarenda kũmenya andũ amainaga nyĩmbo ihana yes no kiugu actually and that's how we stand out even as a country. So tha ici Kenya unfortunately mundu ungimuria Kenya uko kuhana yes we are a metropolitan country no tutihotete kuiga ndirakunyita biũ tondu ndirahura mbica ni keke gituma tuthakage movie iria cia Nigeria niko agatwagite kamuthoni kage arore mwe you can imagine that way uko yakaro no ria maringi kuo mathakaga you have a chance yes
yet gona atiriri otoguo bauga twembere muno maendeleo actually tuko tulita hau namba 3 thutha wa South Africa, Nigeria, Kenya, but still warora ainire South Africa makompitaga na Nigeria ithuĩ tukaga Tanzania goka iguru but still in development twembere muno ni ndanyita biũ muno guorauga na tari for example ukoraga andũ aya makorwo makĩrepresent mabũrũri mao ithuĩ nĩ tũĩkaine nĩ ũndũ wa ihenya na ihenya nĩ harĩa ni talent ona mũndũ atekũrĩhwo nĩ egũteng'era nĩguo no tũngĩona investment kidogo kuna potential nene mũno haha hena industry ĩno ya nurturing talents tarĩu tene nĩ ndaiguaga tarĩu arĩa tũirĩtu tũrĩa twarĩ tũtatũ kwĩrwo nĩ tũthire nginya mũrĩmo Moipei imagine talent ĩyo imagine ĩngĩnachwo wega rĩ kamenya moraga gũthiĩ na nja can you imagine to represent our country we nurture that talent. That's how we also attract tourists tondũ tourists rĩ for one the news makao mendeirio about Africa kũndũ gwa thĩinĩ nĩ kũndũ kwa bara no tũngĩanjia kũrehe the true narrative ya Africa tũkwanjia ku attract the investors na nĩ investors arĩa maroka matarĩ na any bad motives maroka tũnyitane tũrutithanie wĩra hena ile ũrĩa tarĩ president augaga tukiwa na heshima a win-win situation matheremere gũkũ matige kũra tondũ na ngĩrora ĩtagwo America Got Talent nĩ ũkoraga Kenyans mena mĩri ya Kenyans me kũu no nĩ maracaini mũno kũu atari for example weta hena taska project film tukite gũkũ ta Kenya mũno tuka-attract kinya andũ a Rwanda Tanzania, Uganda, Burundi na the day ukaigua asanii arĩa macida mena talent no ũcio na turamaigua tarĩu watu madirikane kadetagwo ng'ang'arito back kuona rĩu ndĩreyũria ciũria na nĩ maũkona mũndũ ũcio arĩ na talent disappeared kĩguo Kenya twĩna gathĩna ka rĩrĩ wega ngĩmona support talent na kashida iko shida nĩmĩona na nĩweka wega nĩkĩo ũkire Ngai ahũthagĩra rĩu kanua karĩa karaiguĩka tondũ nawe nĩ wonete na wewe wĩna hinya mayo na icoka cia gũcokanĩrĩria na maono na nĩ mabata mũno makĩria na nĩ ndakena kũigua rĩu nĩ arĩa mena talents harĩa aya gũtarĩ ũndũ mekaga nĩ atukugaga morĩire njohi-inĩ na nĩ makaga na ngaigua kĩeha mũno wathiĩ ona ũngĩthiĩ karoko kanyu hau nja kũrĩa ũciarirwo kena ngobu ũthiĩ wĩikare base warora andũ aya maranyua ũiguaga aya angĩ marĩ soba marauga atĩrĩrĩ mana ũrĩa mwanake ũrĩa kwarĩ gifted mana ũrĩa mwanake ũrĩa arawaga kũnyuo nĩ kũrutĩra wĩra mwanake ũrĩa atanyuĩte ũroigua ũrĩa gũkũinĩra ũrona so talent nyingĩ mũno rĩ nĩ kũrĩra ĩrorĩra actually speaking of which our deputy president still yakoretwo akĩgeria kũrũa na mbara ya njohi cia ibango nĩguo nĩgũkorwo talent nyingĩ nĩ roragwo mũno nĩ njohi na ti atĩ nĩ harĩ andũ mendete njohi. I can speak from a point of being very observant ti atĩ nĩ andũ njohi mendete ũkoraga rĩngĩ mũndũ athiĩ kũruta stress wĩna ma pressure ndũna mbeca nĩguo ũrutire wĩra rĩu ona tũbeca ũkauga for at least for a majority hakĩrĩ arĩa makĩendete arĩa magĩcamire magĩtuĩka rĩngĩ addicted no arĩa aingĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ ma stress kĩoguo tũngĩgeria ku make sure mũndũ ũrĩa wĩna talent nĩ anachuo na tarĩu training icio nĩ njega mũno tondũ tarĩu wĩta an artist rĩ you are not only an artist yourself ũtuĩkaga role model kĩoguo andũ arĩa me thutha waku rĩ tarĩu ndandĩthĩnda top G rĩ nĩ njũĩ have responsibility tiga ciana ciakwa tu personal ciana ingĩ hau cikarorera mũndũ wathire Nairobi na thaa ici nĩainaga ciana icio ngĩrirĩria nĩ matagĩa mwĩhoko wa rũciũ imagine rĩu we mwenyewe either wanjie kũnyua kana ũkinye handũ mũtũrĩre ona ũkũgũthe biũ ũcoke gĩcagi andũ acio makerirĩria kwambatĩra atĩa na rĩngĩ wakinya harĩa gĩcagi nĩ andũ a ma pressure ningĩ wakĩanjia gũkĩgũtha face reality nayo kĩoguo nĩ ũndũ ũbatara ũrorwo na ritho rĩngĩ very serious na harĩa niĩ ingiuga hamwe kwega rĩ being an evangelist rĩ nĩ makanitha
Nio mena jukumu ria nene. Yes. What is the role of the church today? Ni kurunga, ifatie kurunga morals. But does it? Unfortunately. Ona ndĩrena mũhunjia wĩ haha ira araragia kauga nĩ bara tu ikoragwo tũrarĩrĩa ũhoro wĩgiĩ athuri a rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa irua rĩrĩa rĩrahanĩka. Akauga athuri marahũra kanitha kahũra athuri na yet mabatiĩ kũrutithania wĩra hamwe tondũ mũrathaitĩra kana karĩa. No ũtheru ũkorwo kuo igũrũ. You see that you have more info. Asa, no ngionaga no kakihorera at the end of the day andũ acio mararora kĩrĩa kĩrauma kĩoguo rĩ ani kiugo nĩ kiugĩte onakorwo ndikĩhunjagia rĩ nĩnjũĩ he handũ kiugo kigĩte atĩrĩrĩ thikũ ici twĩna Google no Google umenye nĩ chapter ĩrĩkũ nĩguo nĩma the love of money will make the heart of many grow cold towards God. Kiugo rĩu andũ nĩ makinyĩte handũ matiendete Ngai no nĩ marenda kũhũthĩra kiugo gwĩka atĩa. Usina che na rĩu kuma sadaka iria yuma rĩ ĩgakanya mũkanini oko nĩ tagacukuru hĩndĩra mwana ũcio cukuru athome iria kũmũnyitithania tarĩu nĩ ũkona andũ donors yaga kinya funding makanitha. Yes. Nita mũndũ ũcio nagĩa exposure ya nja wa bũrũri. Nanyita maũndũ ta macio no rĩu kanitha nĩ atwĩkire too dormant to be sincere. Na nĩguo hĩndĩ ndakũragania rĩ mĩaka ĩyo rĩ nĩ twathakaga tu drama tidoroka aragũtumĩra fulana no tũrũgano twa Bible ũgatuĩka wĩ involved hau talent ũrĩ iguaga ona ũkĩho rĩu andũ tawe wainĩire wambirie kũ tĩndĩ kanini nĩ nderira ũkaigua ũndũ ũcio wambirio harĩa thĩ. Actually andũ aingĩ makoragwo mena iheo rĩ nyingĩ almost let's say 90 to 99% or even to 100 majiri kanitha-inĩ gatikuo nĩgĩ ũkorera mũno. Oh yes. Kanitha rĩ rore ya kanitha rĩ nĩ gũbatara mũrĩkwo na ti atĩ nĩ kũgũra kanitha nĩguo ũrauga ũrĩa kũrĩ nĩ ũrauga ũrĩa kũrĩ na nĩ ma rore ya kanitha bare no tũrarũa tũrĩ ithuothe no ndĩrakena mũno tũkĩna talents na nĩ kĩoneki wĩna kĩega mũno bwana Mburu na ndĩrakindĩra ciugo tondũ ngathĩti mũthenya wa Tuesday Headline Nation ndĩhĩtĩtie etha ũrĩa wĩnayo yaugaga atĩrĩrĩ some of the preferred courses in Kenya, marketable courses, music art, performing art yariho. Ati weka kaundu kabiraidi muno kupenyera handũ na nĩ watonia mĩeke mĩnene mũno no Korean artist ona ndũrĩ ũracaini biũ ũgakinyĩra kũrĩa akina Top G marĩ but still ũkaiyũkio nĩ makambuni mangĩ ukorwo wĩ brand influence. That is what it means gũkorwo kwĩna mĩandandũ kuyo yothe. Tarĩu kĩrĩa gĩatũma njigue gũtheka rĩ nĩ niĩ ndĩta Top G actually rĩngĩ andũ arĩa manjũĩ with all those songs and whatever small contribution I have. Yes. And very few manjũĩ and I can tell you for a fact ndio ndarĩ ona ciringi. Nanyita kiugo ũgakora nĩ ũndũ wa bata na ũngĩteithia andũ na ũngĩteithia society no ndũra embrace nĩma kĩndũ gĩtararuta ciringi thikũ ici gĩtira embrace rĩu kaigua rĩu nginya ciana nĩ igũkĩruta mbeca na ona experience matirĩ nĩma. Haya, thank you. Tuthiĩte wega mũno, asante sana. Mũthenya wa mũthenya Friday turamurika taranda YouTube etha Top G Mizizi Music. Nĩũndũ wa andũ aya rĩu tuuga this is highly marketable. Ũrongoreirie gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ haha very confused no nĩ araga wega na harĩ mũndũ wanjũria kĩũria kĩega mũno. Harĩ artist ciothe twagweta ndanaigua wagweta arĩa macoraga tondũ rĩa art and design nĩ marorete no nĩ tũramarora tondũ he mwana ũcio ũcoraga wega mũno mũrata wakwa na ngwĩciria nĩ arĩga kũhingũra cukuru. I don't remember the name of the school. Okay. Kiugo ona gũcora nĩ njũĩ people are doing very well. Asante. Haya, ũrongoreirie gwĩka atĩa nĩ ũndũ ũrĩ wa namba ĩno
a confused group of people yet very talented. Yurameshiria kuri training niyo marathie. What are the requirements? Icio nicio ciuria tungienda kumenya. Mundu na thauti ni akurungwo, mundu toya inagira ha, mundu ngienda guthia perform choir, mundu ngienda aine arute album, mundu uraina ne sawa no ni arenda kurekorderwo. Nĩmũkĩra mũmothe. Thengio mũno. Niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩoneki na mawoni. Nĩguo. Na mawoni macio rĩ, nĩ njũĩ nĩ mawoni mangĩhũrwo njeki nĩ andũ aingĩ rĩ na no na thirikari. Tarĩu for example nĩ ndĩrageragia ku find out about church registration in Kenya. Church registration in Kenya I think is one of the most difficult things. Kuregister kanitha. Kana kuregister on any society. No ndio wake undu giki kihanika kuri uguo kiri. Shakahoa. Kiri kia muthenya ungi. So itubatara wega turore role iria non-profit making organizations ireka. Ugitara Kenya ri ni kuri so many NGOs na societies na CBOs na what have you. No, does the government really get to know what they do? Even a church is a registered society. They get really not to regulate per se, what have you. Yes. But the impact they have on the society. Ndifuatagirira. Tondu kora kuona ni kumaga no maijagĩa kuingĩrĩria nĩguo kĩoguo niĩ ndĩta top G ndĩna kĩoneki one of these fine days to register a society and also a school that will be dealing with arts so that I can reach a wider scope of people. Oh yes. And I'm sure thirikari ĩngĩnyitĩrĩra especially when it comes to the issue of registration and also enable facilitate enabling environment even without any capital or anything. Oh yes. Facilitate giving an enabling environment. Ndiramenya very soon thoko tukikinyira talent iria ciekuo. Oh yes. Ciehithite citahotete kumira. Nĩguo na pia nĩndĩkorwo ngĩta not yet but once I have registered those things nĩngwajaribu gũikaribisha other like-minded people who can come and support. Oh yes. Andũ mangĩũka ma support ũhoro ta ũcio nĩguo tũhote kũrora rũciũ rwitũ. Wow. Tarĩu niĩ nĩngoragwo ndĩna kĩeha mũno ingĩingĩra nyũmba tondũ kũraga gatuni karĩa karonwo njiguaga kũra tondũ gatuni kau most of them have noted rainbow colors whatever they advocating LGBTQ ndĩraigua na marangi mao. Yeah. So you wonder where is our future? And nobody seems to care. Kĩoguo ni in future. Ukita kuruka. Yes. Nĩtũgũthiĩ tũgeretie kuruka kahora. Yes. At least kĩrĩa twaheirwo rĩ nĩ gũgweta ciugo cia Wangari Maathai. A hummingbird, in a bird. My little. I know I can't do much because the damage is so big. Future ni gakorwo ngĩgwita nĩguo ũhote kwaria na eroreri aitũ. Yes. Tukorwo tũkĩciria ũhoro ta ũcio. I wish you well. Na nĩ hummingbird ĩyo nĩ ya bata tondũ mugambo wake noguo turekire kinya turahe holiday. Wow. Kuhanda mĩtĩ. Ũguo kĩoneki akiugire wendaga tuhande mĩtĩ arĩ na kĩoneki. Wow. It became a national holiday. Yes. Nĩ handaga mĩtĩ na kĩoneki gĩaku nĩ gũkinyanĩra. Harĩ njamba cinaga country music agwĩtwo Ngash Sage aranjĩra a very good discussion. Ngash nĩ ndakuona reke thome message haha. Samuel Duta arauga great discussion tuned in ndona gĩtwĩra nĩ mwena ũrĩkũ rĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ akena mũno nĩ kwarĩrĩria andũ arĩa mataragĩrio thĩinĩ wa society that is aini tondũ aini mũno maumagĩra kuga ni karũgano kao nimepitia no rĩu rĩ ni kuona wonete mwatũka handũ no renda gũthinge. Karimi Jacob arauga a very nice discussion turerora twĩ Meru gũkũ nĩ El Nino tu na nĩ wagĩrio nĩ ndagĩtarĩ Morris Waceke aranjĩra nĩ wahutia wega handũ ha njohi no rĩa rũrĩrĩ rũrĩire njohi-inĩ. I wish the youth should know and hear what
Top G is saying. Thank you muno Dagitari Morris washeke tukirikiria ungenda kuga atia na namba ya thimu kuri andu mangenda kwaria nawe. A good show this morning. Thank you so much Morris washeke ndakuona. Salimia George sana muthoni ngwondererwo ni Samuel Duta inyuothe mugeithike kuria muri. John Waithakari mitambo-ini asante sana na Jane Kariuki na hari mundu ucio na muciari ucio ungenda anachirwo mwana talent tondu quite unfortunate na no wega kuha haha ona mathaa mathiete nitwa identify te kuria turaroria ciana citu na automatically mwana akirikia thukuru aguragirwo nduthi tutaba maituma ukarora mwana uyu ari na kiheo na ti uru ni ndiuga wira nduthi ni muru but mundu ucio ndagakura bio ndakauma comfortable zone mujeshi wa gicagi ni atuika kamjeshi ninyonete ni wega tondu kioneki kikiari gia Kibaki ndirauga ni uru but on the other side tarora mingi maundu maria mokanitie na sector iyo mitino kina ndirauga ni uru gutire wira kali challenge ngithike ni hiji there is a whole department ya andu tamenya injuries casualties so like to explore all these other avenues. Yes Our president former may he rest in peace na tulehile idea jira ya bibi but there are so many other opportunities. Oh yes one of being the entertainment industry. Twe namba ya thimu unge kuria mukoragwo na turikiririe ni jondu ni makoraniria nawe akina macho asante sana ndiramuona Samuel Duta Boni wa hiyo thengio muno mundu gwitwo Grace wa Geshi na maruga ni urutaga wira mwega unajituma na ni ruta wira mwega indeed it's true. God bless you so much kanyane gaku no heane namba ya thimu kuria andu mangigukora na nigetha makinyitirirwo kioneki gia entertainment industry ni waria na ni wacaya mundu wathikiriria mugambo wa George Mburu Top G gukayora kaya ni tondu ni urona industry no metiganirio kanya ni gaku thank you na toguo uga ni he bata twajie kurora rucio witu ithu hindi twakuraga twiragwo andu anini ni rucio na riu ithu tukijite handu ni ithu andu agima na riu kwina aria nini me thutha witu na ithu tukigaga kumeciria andu acio matina mundu undu wa kumeciria na ithu tukoragwo haria Westlands opposite Sarit Center na no twandikire WhatsApp message 0742 11 22 kana no tuhurire namba iyo niguo twaranirie tuone uria tungiteithania turore mwihoko issue na niguo adu the young people na bado hau hena chance ya ku make bururi witu attractive niguo adu makona the talents that are there. President witu ni akoretwo akiaria uhoro wa ku export our labor outside of the country especially maundu ma digital adu kuna talent sports maundu macio mothe ni maundu possible no taithu twitawa Kenya also we have a role to play ti gutigira thirikari maundu mothe we also have a role to play tunyitane moko twitwarithia maundu maitu niguo at the end of the day ni turamenya twita bururi twina thire tufati kuriha turamenya that we are still a developing third world country and turabatara by vision 2030 tukorwo at least turi andu marahota kwirugamirira tukorwo turihite mathire maitu na mara mara batijikika ni thirikari peke yake ona ithu twita wananchi we have a role to play. Asante sana. YouTube ni Top G music. Thegio muno namba ni 0742 11 22 15 0742 we orajuria 11 22 15. Berotere ni mundu gwitwo Anthony Gacungari kuria mwena wa Kikuyu gugeithie ni wacira wega muno kioneki kiu ni githaka muno na wicirie andu a instruments. What a good question. Na good insight. Instrument mundu enda kuhura kavali keyboard guitar karinga band munyone kahora every journey starts with one step. Oh yes, and I'm happy to hear there are people who have also the same idea. Niguo koguo na andu marengenda ko partner magwethe ni to mundu ni ukoraga ari na thukuru ya music covid yoka kihinga ena instruments komete handu kioneki gikure hamwe. Thegio muno makiria mundu gwitwo Top G George Mburu kuma Top G Mizizi music. God bless you so much. Kioneki giki ni twakirathimithia kigiro kinyanira nigetha rurire tuteithike. Jokere namba 0742 11 22 15 haria mwena wa YouTube Top G Mizizi
Music. Thank you muno. Asante sana. Nitwakena ya kurathime. Thank you so much. God bless you so much. Tutho yuri twina taranda riu ingi turarubuia ino ni ya kuruga. Turaruga keki ndugu byeterera. Tukiga nitwakwekera ndugu ya Christmas. Asante sana. Ni ndiracokereria tukona murugi wa keki gwitwo Chef Muraya tukiruga keki na muno makeria ni horo wigie kuingira riko ritarere o ria mundu gwitwo Top G aratwira ciana ni irorwo fundithia mwana thie nake makinyaniru muonie kuruga ithu tuko haha tukiruga keki na maundu maya no kuroge practice hamwe na ithu kiria guthoma na nigetha turumbuye miena yothe tukurumbuyagia mwena wa gukuria taranda cia uini na riu tukuingira horo wigie kuruga keki thutha kaida gatari kuraihu ni wageithio muno ni El Goodman na aranjira kugeithia kuma Kigumo Ebu na ni akena muno mundu gwitwo Smart Paul Madania arauga kabando mangimenya uria urauga we enjanaga njuire haria Kiamba Alari na wira wake ni wa kothi cia moko korwa andu no maigue uguo urauga. Ann Stacy Karaja asante na ni ngatho muno ni ngenetio ni nyitaniri wanyu thiini wa tabarire ino ya igaguriro. Asanteni sana tugicokereria riu turuge keki. Thengio muno wacoka Westlands ugeithania ugani opposite service center. Asante sana. Ndiracokereria thaa ithatu ihitukitie ndagika ithatu umuthenya wa muthe ni Friday free up Friday umuthe ni rwimbo tu no turamba kuruga keki na nigetha turikie na maumangi tuma na Top G Mizizi Music thiini wa studio tukiumagara na nigetha turuge keki thutha kaida gatari kura njitagwo muthoni wa Wambugu ndithiete ni ndiracokereria.